Gũthiĩra kũhana na nĩ mũnyũ. Ta mwena ũrĩa wakire kĩrũgea. Ndathire ndĩkĩtie. Mũndũ akinya kũu. Nĩyo tũratwaragĩra kahũa, no kuma rĩu yagĩa irima rĩrĩ nĩ tũgĩte na thĩna tondũ rĩu tũthiũrũrũkagia kahũa ũkaringia mũrĩmo ũrĩa nĩgetha ũhote gũtwara factory. Koguo barabara ĩno korwo no ĩthondekwo, irima rĩrĩ no rĩthikwo, no tũteithĩke mũno tondũ na arehi ma marigũ kana moka na makari ma ng'ombe nĩ magĩte gwa gũthiĩra. Barabara ĩno reke tuge nĩ ĩtũhinyagĩrĩria tondũ rĩrĩa kwanza mbura yaura, kĩrĩma gĩkĩ twambataga na magũrũ ana tondũ tũtihotaga kwambata nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩtenderaga, na nĩ mũrakĩona kĩna mũnyũ, koguo mũndũ no ambata agacoka thutha. Hau hangĩ atumia arĩa tũikũrũkaga na gũkũ, tondũ andũ ma mwena ũyũ nĩ tũkĩhũraga biacara kĩbingoti, nĩ tũkoragwo na ihinda iritũ kwanza rĩrĩa mbura yurĩte. Kuma irima rĩrĩ rĩenjeka, na nĩ mũrakĩrĩona ona inyuĩ ona mũtekwĩrwo, ngwĩciria nĩ mũrona ũrĩa rĩhana. Irima rĩrĩ nĩ rĩkoragwo na guoya mũno tondũ akorwo nĩ ciana cia cukuru iria i mwena ũyũ nĩ ithiaga gatithi, nacio cia mwena ũyũ gwĩcio ciũkaga kahuho-inĩ. Na rĩu nĩ ikoragwo na thĩna mũno kwanza rĩrĩa mbura yurĩte. No arĩhi a igoti o ta andũ arĩa angĩ, na nĩ ruo rũnene tondũ hageragĩra andũ marathiĩ cukuru ta ciana, hageragĩra atumia akũrũ magĩthiĩ biacara ciao kĩbingoti, na nĩ hageragĩra andũ o mũthemba o mũthemba. Na ũma wa ũhoro ũguo mwaigua aikari a itũra rĩrĩ magĩkaya, ũguo nĩguo kũhana.